Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansora Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansora Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ni ndakunyita ugeni o ringi thiini wa tafarira wendete muno ya mumbire wa mwanya. Thengio ni gukorwo ri hamwe na ithui. Ngai akurathime. Maritwa makwa njitagwo Kansora Jane Chege na ngakena ni kunyitanira nawe muthenya wa umuthi. Thengio ni tondu wa we utwandikagira ni tunyitaga message ciaku we ukomentaga we wa uragia ciuria. We thank God for you. Ni thengio ndu wa your feedback na kundu guothe he YouTube he Facebook ona namba iria tuheanaga. Ni thengio. Ngai amurathime. Ira murata waku tune in na wire family members tune in na Ngai ni gukurathima. Theophilus TV tukoragwo Nairobi na matura maria marigiceirie na Murata wa Ngai TV twi mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru. Koguo thia gikorwo wina arata kana family mekuuri mere tune in matwirorere na Ngai ni gukurathima. Tukithie na mbere guthikiriria rugano rwa mugeni witu muthenya wa umuthi. Tutanathie na mbere ngwenda gukwira ati Ngai ni akwendete na akuigite hau hari na gitumi. Nduri hau ati by mistake. No, we hau hari na gitumi. For counseling ungenda kwaraniria nanie no uke National Bank South Podium tukoragwo kuu na ni National Bank ino ihakuhi na Bomb Blast. Kune kuogoragwo tuko na Universal Health Clinic. Kune tukoragwo na dagitari Dr. Kiara uke waranirie nake maundu maria mothe ukwenda ni egukwira na for counseling purpose no waranirie nanie 0720 079764. Riu muthenya wa umuthi ndi murathime muno ni tondu ndina mugeni wa mwanya na ngakenera Ngai ni tondu wa gutuhe mugeni ucio. Karibu sana. Shukran sana. Asante. Geithie mwiroreri na kamera eno ugeithie mwiroreri witu umwirora witagwo na tuendelee hau hangi. Ama litwa jitagwo Kaji. Yani
na kindu giwa ndake na gukinya guku muciĩ. Okay. Thank you. Etagwo Ian Kanji. Ian. Yes. Nĩ rĩrĩkũ rĩhũthagĩra mũno? Nĩ kanji. Kanji. Okay, kanji rĩ. Okay, twambie hau. Kanji. Okay. Tuendelee tu. Kanji ni kanji ama ni kaji? Ni kaji. Kaji. Tutige gwĩkĩra kanji. Okay. It's a unique name. Tũtirĩ andũ aingĩ. Tũtirĩ andũ aingĩ ũguo. Rĩu gũtirĩ andũ marĩ gwetaga different ũguo ndĩrĩga kanji kana kaji. Nĩ nyamũ ngwĩciria mawĩtaga ũguo andũ aingĩ. Kũringana na ũrĩa mũndũ egwĩka atĩ. Kanji waciarĩirwo kana umĩte kũ? Nĩ njiarĩtwo Nyeri Karatina. Nyeri Karatina. Aciari aku baba na mami kana ndendo tũhe rũgano rwaku rũnini rwa kũrĩa ũciarĩirwo, aciari aku mũciarĩtwo mũrĩ igana ũguo? Niĩ kĩathiĩ na gĩthũĩ tondũ hau nĩ gũkorwo ndĩ fluent mũno. It's okay. So mimi nilizaliwa Karatina Nyeri. Na mom hiyo ni kitambo sana. So hiyo era ya kitambo mom was doing, alikuwa anafanya job Nyanyuki. So wakati nilizaliwa na but unaona ukiniangalia condition ya mguu moja na hii nyingine ifanani. So wakati nilizaliwa tu kama mtoto wa kawaida but the leg was not growing. Hii mguu nyingine iko na nini? Ina grow. Iko na grow. So nilizaliwa daktari wali have kukaa kama miezi 3 ama miezi 4 hivi ku identify solution. So nilizaliwa nilikaa hosi but nilitibiwa pale huko Nyanyuki. Huko ndio nilitibiwa. But hiyo wakati mom was working, so I have to be nili have kuachwa na shosh. Okay. Na a cousin of mine. So wao ndio walikuwa wananiangalia. Okay, huko Nyeri, Nyanyuki ama Nyeri? Nyanyuki sasa. Okay. Nyanyuki. Hiyo ndio kuna hospitali kwa I can't remember what the name. But hiyo ndio hospitali ilikuwa at that those years ndio ilikuwa best ya mtu wa disability kutibiwa. Okay, na unasema those years. Kwani ni miaka ngapi? Wewe bado ni Gen Z. Niki kira tumeona uge miaka mingi. Aya, miaka ni mingi tondu mundu wa disability na mundu wa kawaida ni maisha maeleme tofauti. Tondu no ni tene mundu ni aga ni miaka ya 2000 na kiu. Ndwenda gũtũra na mĩaka igana? Hau ndingiuga. Hau ndokuga. Nĩ ũrakiuga nĩ mĩaka mĩingĩ, ona ngagĩciria atĩ nĩ mĩaka anyway. Okay, koguo gĩtigwo na cũcũ wanyu Nyeri? Cũcũ nĩ okaga kũndora. Kũ? Nanyuki? Nanyuki. Nĩ watigwo thibitarĩ. Okay. Nĩguo mone progress ya kũgũrũ. Nĩguo amenya gwĩka atĩ na kũgũrũ kũu. Waciarwo rĩ mona kũgũrũ gũtira ngũrũ. Kama amenyeire kana waciarirwo gũkuhĩ already? Ngwĩciria. Okay. Mana akĩrĩ mwana hau ndingĩmenya mũndũ nĩakĩaga okĩrĩra. Okay. Magũtiga kũu? Ndatigwo kũu thibitarĩ. Mamu anyue wĩra? No nginya the mbia nginya cia surgery. Nĩguo. Watigwo na cũcũ wanyu na your cousin? Yes. Ũkĩrwo tondũ warĩ mwana? Wacoka gwathi atĩa? Ndaikarire thibitarĩ go ndekirwo surgery. Ndeko surgery ndaikarire anga mĩeri ĩngĩ 3 kũu nĩguo ndarekirio. Koguo warekirio wĩna kĩndũ mĩeri 4? Tuge hau. Okay. Ndeto cia kwĩrwo rĩu na rĩmwe tarĩngĩ ndwendaga kũria details no ũkorwo tarĩ na details mũno. Nĩ waikara mĩeri ĩyo yothe hospital? Nĩ wekwo surgery? Ndekwo surgery. Nĩ wainũka? Na ngiuma surgery ndaumĩrire kĩndũ gĩtagwo caliper. Ile ya kũgũrũ ya gwĩkĩra. Wĩ mwana mũnini ũguo? Ndekĩrwo caliper. Wekĩrwo caliper? Wainũka? Haya, ũkũrerwo nũ? Cũcũ witũ. Ĩrĩa gĩcoka gĩcagi mũciĩ. Rĩu ũkũrerwo nĩ cũcũ wanyu? Ũikara wathomera kũ? Ndathomagĩra ndio ndathomagĩra cukuru etagwo Kahara na kũu gĩcagi. Kahara nĩ Nyeri? Kahara nĩ Nyeri Karatina Nyeri. Okay. Andũ aku nĩ maratwĩrorera. Nĩ megũkũmenya kana nĩ wacokire kiuma kũu? Matingĩaga kũmenya, manjũĩ mũno. Nĩ wakũĩ mũno? Ĩni andũ a Karatina tondũ nĩ njũĩ nĩ mũratuona rĩ, mwanake wanyu nĩwe tũrehire ũmũthĩ nĩgetha tũhe rũgano rwake. Okay. Nĩ waikara Nyeri?
na kindu fani ndauma thibitari to ndari mwana munini hindi iyo ni ndakinyire mucii ni ngiona karipeno ndirangenia wi mwana wa mieri ni ndona thakame yari hiyo hindi iyo ndari mwana ni ndakinya na karipa tondu karipa ni nyamu ile mundu ekiraga kuguru niguo kuguru gwaku ta guku ukinyanie ni akugucia kana ni ni ndirakugucia karipa ni cuma afu na kiratu niguo kuguru kuiganane karatu gakoragwo kanene uguo ndakinya uguo tondu ngiona ona guthaka ndingihota nona andu ni makona we uhana kindu fani ni madia ndagutheka okay ndakinya ndikalaga cucu witu ari mugunda ni ndaona rora karipeno ngona atiriri karipeno ndingihota guthaka na tondu ndauma thibitari ndora ciana icirathaka muno no ndaigua no tukiananire na njeci ino yakwa ni ndambire kuruta karipa ni ndaruta karipa uguo maica makwa ndindekira karipa ringi hindi no ri to ni uremenya ri wina miaka igana au ndi mwana munini muno meka tuge meka ena hau miaka ena haria ru mwana emenyaga piyo ukiruta ngiruta karipeo ulitoa yari kiratu-ini arafu yari connected na kuguru atia korona uhothe gutwerethera korona uririkana karipa ikoragwo atiriri ni cuma ya gusupport kuguru ni cuma yukite nginya haha agu kungi ni kiratu okay we turona gikoma no nginya urute karipa nie ni njui nie ni ndimiwe no ni njui he mwiroreri utaramenya ni kiorona ataririe nie ni njui tondu ikara na andu na karipa but najua kuna mtu hajui but utajua next time okay ni waruta ndaruta nie so ndegukuria riu riete kurathi ndambire gukunyuo na yo kunyizos au kuja mwana ayo kunya ikoni no ambire ginya komaka tunona niona ndauma thibitari na ndirathitari karipa ningi mrade sawa ndakume ndio maisha makudi ndekera karipa ringi ona atura mucii ndio kana nitura ku gicagi ndume mundu athie mione okay kugo niwe kiro operation nyingi we munini na bado wanena neneha haha uremenyera riu operation ndekirwo ndi mwana na ringi na mundu ni kuma ndathondekwo operation ndekwo ndi mwana ndi ndacoka thibitari ringi okay na ni yakuguru ku no horo cio githira no githira na igithira okay ni wambia gukwirira nyiri ndenda tuthie kahora ndenda tuthie pore pore urio nyiri na soso ni waruta na nduri wekira ringi haya soso ni agukunya ni ekumaka kana ni egucoka akwa understand ni akomba kumaka tondu atiriri ni ona muono uyu ona korwo ni auga uguo ni arigwa ati muono uyu arathie atia muono uyu arathie na maguru make matiganaine bas ndeke twa nduwe kava kuga undu uri ori matiganaine kugo nake ni arona kuna kaundu gatarathie na wega haha haya ni wambia cukuru ndaje cukuru uguthie cukuru ya nduru no mbe uikara maica nomo nie maica makwa nie maica makwa ma disability ndokire kumenya andu a disability handi munene hanini no kuma ndi mwana hau kurerwo miaka iyo yako nginya ngikimbekia 18 ndi ndarirwo ni andu a kawaida tu okay yes kugo wewe we nomo yes mimi nilichukua nikiwa mtu normal cause nilikuwa unakuta mtu wa disability penye around hiyo environment yangu wakora muri eri kana mundu umwe andu arafu ageni mahindagwo twarie ma watu wengine unapata mutirona noe nake no ni kuhitha no thikũ ici ningenaga aciari ingi matirahitha ciana me but watu nilikuwa nao walinilea they just brought me up nikikuwa mtu normal person ugithie primary ku ndajiria hau gacukuru kari hau gicagi getagwo Kahara ugithie haya ni wathie cukuru mamu wanyu no aroka ni mukuru na meno ya ari breadwinner hindi iyo niwe athukuma niwe andu support we niwe first born okay ndio ciari turi andu eri ni na brother yakwa kugo we niwe first born mukuru akora niwe arutire karipa na ni njui ni kire hagirwo goro kana ni akirihite goro ri ekuga atia yakoba kure thina muno no agioka ndakungura nginya mucie to ni ethire guthaka no ndamba gucoka niguo ararigua haiya gekurathi na mbere atia akarigo uyu ndakuririe we wende gukunya ndanjuririe ngwiciria ni akenire muno tondu ni arona at least ndi handu
na nĩ arona wĩ beta nĩ ũrathaka na ciana iria ingĩ okay ũgĩkũra rĩ ciana nyingĩ nĩ ũkoraga mũndũ amenyaga ena kawathe kana ena ũndũ ena nĩ mũciare different nĩ ũndũ wa ciana ingĩ gũtinda ikiaria kana ikiuga kana igĩkũria nĩ wageragĩra ũndũ ta ũcio no nginya ũndũ ũcio ndageragia maũndũ macio tondũ nĩ ũkũigua nginya mũndũ akiuga na huyu anaenda aje huyu anatembea aje huyu atacheza hivi unaona but no nginya wewe umie Imara tumatheke tondũ arararia wĩ serious okay ndio ciana nĩ ciroria huyu atacheza aje na wewe ũkũmera atĩ ona ndũgũcugurika ndũgũcugurika tondũ nĩ ũremenya he handũ harĩa hakinya wĩ mũnini bado he handũ hakinyire hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini tondũ he andũ ingĩ ũkoraga maybe nĩ ambia haro nĩ ambia kũrũa na ciana iria ingĩ nĩ akũra kichwa ngumu nĩ kuona ciana ta iramũira nĩ ũkũgerera hau hakũirwo kana gũtuĩka kichwa ngumu niĩ kwanza ndarĩ mũũru mũno ndambaga kũmahũra mũno okay ũkũmatandĩka nĩkĩ harũ wa nĩkĩ oyo kwĩ handũ ũkinya ũkona mũndũ nĩ akũirire mũno arakũrora ũguo akona ndũhana gũtirĩ kĩndũ ũngĩka ũgatandĩka no nginya ũke wĩ mũrakaru mũno no Ngai nĩakũimaga gũkũ hinya ũgacoka na gũkũ moko-inĩ akara ena hinya na ũrũme kuo nĩ watandĩka tũhĩ ihĩtia rika rĩaku ndacioya mũno ndenda akũirwo andũ aingĩ maithe makoragwo na hasira andũ aingĩ matandĩkaga okay nimeishi na watu wengi unaona mũndũ ũcio kwanja kũmũrora nginya ũru agakũhũra haro ya mwĩrĩ koguo nĩ wathiĩ cukuru ĩ hau hakuhĩ nanyu gũcoka thikũ secondary kana nĩ ũkũhĩtũka primary niĩ ndathoma hau primary no mwe cucu nĩ akũraga tondũ nĩ cucu wa andũ aracukuru hĩndĩ ĩyo mamu nĩ aumire wĩra Nyanyuki akĩndokete Eldoret no twambire akĩnjoya tũgĩthiĩ nake ndathire Eldoret no ndambire ngĩthiĩ cukuru ĩngĩ kũu ukiuma rĩu Nyĩrĩ tũgĩthiĩ Eldoret na your mom Eldoret how was life ilikuwa bit ngumu cause wewe twathiĩ Eldoret ndathomia mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ hau kirashi cigĩũka okay na last time twarĩ na mũndũ nake ũrarĩ Eldoret na ona crashes cikĩmũkora na crashes nĩ cia affectire andũ aingĩ mũno okay koguo nĩ mwatiga cũcũ twariga cũcũ gĩcagi cũcũ no aramenyete gũgũkua no aramenyete maica ma cũcũ nĩguo makorwo mega nĩ tũmaica rĩu twega aragũkĩra kila kĩndũ ĩni cũcũ arora mũndũ wega kwanja rĩu cũcũ nĩ ega rĩu agĩcoka nĩ wathiĩ Eldoret mwĩna mamu wanyu nĩ wĩra koguo life hana a bit different nĩ a bit different no ndakora nginya environment ĩngĩ njerũ so ilikuwa affect ama bado ilikuwa tu ndio ni adapt ni affect kidogo haya nitoima hau nĩ wacoka nĩ wathiĩ mamu wanyu nĩ athiĩ wĩra crashes nĩ cioka mũgũthikũ twambire gũcoka gĩcagi rĩngĩ okay nĩ mwacoka gĩcagi bado ũrĩ primary twambire gũcoka gĩcagi rĩngĩ rĩu maũndũ maya ma Eldoret Nyĩrĩ kana wewe wĩ sawa we bora maisha inaendelea niĩ no gũtwarĩra atwarwo okũrĩa kũrĩtwarwo we wĩ sawa nĩ mwacoka gĩcagi primary nĩ warĩkia ndinarĩkia thaa icio ndĩ class ya 5 okay nĩtũharũgano we nĩwo ndĩenda tũtware nja nĩyo hau ndĩ class 5 twacoka gĩcagi haro ndĩathira tũgĩcoka rĩngĩ o kũu okay twacoka tũkĩambe gũcokio class 4 rĩngĩ na hĩndĩ 5 tũkĩamba gũcokera ũgĩcokera ũkũrĩkĩria kũ primary ĩyo ndathoma mũkũrũ nĩ andorire mamu nĩ andorire cukuru ya thirikari tondũ gwĩciria ekaga mathabu no nyone cukuru ya disability akĩndwara public school etagwo Race Course kũu ndatwarwo kũu no me cukuru ya thirikari ĩrĩ andũ aingĩ nĩ ndatwarwo ndakorire andũ a disability no niĩ tu cukuru ĩyo ng'ima na nĩ public na nĩguo public ya nĩ public no deputy ũcio wa cukuru ĩyo nĩ anyendete mũno tondũ ndakinyire cukuru ngĩigua akiuga atĩrĩrĩ
augire to ni ndare active muno mubi ndare active muno wa sports akihe polisi akiuga atiriri cukuru council ya thirikari ya cukuru we no nginya ukorwo na nominee wa disability gitwaro prefect hau no njira ko tondu gutie na mundu ngi by the way wa disabled niwe no njira ko motivate ko ni ko ndarikire primary yakwa kogo we prefect ndatwaro prefect ko deputy wiga ni deputy ni moigua na ari mutumia kana muthuri deputy ale mutumia ni wona tu ni akuhiukia wega muno cukuru na niguo cukuru cia public rimwe kwi ihenemi kou kwari kurito kwaje heci sagine na niguo ciwana na irumi kou kwari kurito but maundu maritu ha ni uraria na your mom kana what was happening? My mentor alikuwa your deputy. She was kind of supportive sana. Okay. Yes. Cause hata nakumbuka wakati mingi alikuwa ananiweka juu alikuwa madam wa English na literature. Wakati mingi alikuwa ananiweka kusoma novels ama kuandika essays. So alikuwa jaribu kunitoa mawazo ya you are this and this, hebu toa mawazo concentrate na kitu fulani. Yeah. Yeah. Alikuwa anaitwa ama ako haita Mrs. Moranda. Mrs. Moranda. Thank you Mrs. Moranda. At least uri motivate. Yeah. So life ukapita. Yeah, hapo ndio sasa nikaenda high school. Wathire school ko? Ndathie kwa Baruya Western. We Eldoret. No athi Western. Ndatwara Western. No rimite Nyeri. Western ni guthie ningi mamwanyu athi wira. Hau ni tu ndagethie. High school. Kwa rero nako. Kuu niko ndatwarirwo cukuru. Kuu ndatwarwo ari gacuku yari cukuru yari gicagi. Ndikara yari cukuru yari gicagi. So again nimekutana na watu wengine tofauti. Na sijui perspective hao kwa akili wakiona mtu wa disability wako aje. Kuu ndatwarwo on admission. Ndaharu madole tukifanga line. Wanda kuwete box yako niko tokete na mukuru. Wanda wera kuera box urafanya. Tukuwera na mukuru tunyitanire. Ndaharu galigwa tirire. Ndiero makindora. No meno ndungimenya ruro makorora ugo ndumenya marahari atia. Tukifanga line giathimitwo. Ni ndarekirio na ihenya. Ndarekirio no amenya mukuru ni aguthie. Ningithia ndora mama ni guthia rathie. Kaligwa atiri guku ni kwa ndehe akakunde guku ni okakunde akihe pocket money gujira yari yo njira tu ya kugenia tu ni ndaheo mbia ngikia muhuko ndaikia muhuko ndoriga athire uguo tukirwo ngitware kwa andu aya angi au ndatwarirwo aya arutwa enzangu monos now form 1 sau ya monos kwa form 1 ni ile nzi sasa ilikuwa ndio je monolization was real ndatwarwo ndakore mundu uhana tani wa disability etagwo George onake ni form 1 no ndiathie kumugeithia ndagurara mona ria mbere ndiathie kumugeithia ndathire ngigeithia mundu ungi na tukikara hau no wa notice hena na notice kuna mundu uhana tani huko disability yake yari ki guci yake yari polio. Okay. So then aitikoje maisha hau ni ni muguteka friends na ucio ndoragia rita rimwe rimwe turona kirathi ithuĩ twadimitirwo ya mwisho tũtorio kirathi kimwe so this guy wa disability tuko naye class moja pia naona na shule mzima kitu fulani around wanafunzi 3000 we are only 2 with disability. So was there any advantage hati ugia ati nitwaraga tutikare raini nitwaheagwo top player kana maisano kama kawaida ndio twari ndathieria tukiadimito form 1 gutiari principal kwari yo deputy principal ni oguo principal okire baadaye na principal ni oguo atuteithirie no boarding master
ni atuhe advantage mũno tondũ augaga atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩhota kũimba gĩtare kĩa igũrũ no nginya ikare thĩ ko gakora hena tu priority aramuhe ona riko tondũ twathiaga ũkerwo wendo ũngĩrũgama oya irio thiete na okorwo nĩ kũhũra nĩ kũruta wĩra kwa nĩ gũthambia dormitory kana gũthambia andũ maheagwo duties rĩ nĩ mũkũheo ta andũ arĩa angĩ nĩ kũheo nginya kũhata kila wĩra ũrute wĩra ta andũ arĩa angĩ life ya skuru yarĩ atĩa warĩ mũremi kana warĩ mwathĩki ndarĩ mwathĩki hanini no twakinya hau form 2 kwona kora kĩndũ gĩũkaga na hau form 2 kĩrĩa yayo ndawa yayo tutamenya kũrĩa yumaga no high school yarĩ njega tondũ form 2 nĩguo principal okire mwaka ũcio ũngĩ twadibitwo form 1 agĩũka mwaka ũcio ũngĩ kugo life ikakuwa vizuri life was better ukamaliza form 4 how was the experience ogiuga okay no matura yari njega but ni wacenjirio kana warĩkirie the same school ndarĩkirie school ĩmwe haya ni waima na kũu ũrĩa kũkũ kwa Baruya Western wacokaga Eldoret okay mwena your mom nĩ agire mwana ũngĩ kana ũrĩa nyika you are the only agĩte brother yakwa kogo mũtitiganĩte na your brother mũno tũtiganĩte mũno tondũ wamena nĩ ndĩ ararĩkia form 4 mwaka ũyũ nĩ mũgĩtiganĩte no nĩ agire gũtĩra mĩaka tũtingĩhota kũmainasi mĩaka tũtigana nayo nĩ ngũmwĩra rĩa mũico mĩaka tũtigana nayo okay nĩ sawa na to kĩrĩa rĩu rĩ nĩ warĩkia form 4 nĩ ũkũhĩtũka ngĩthi ndatũrirwo polytechnic ĩtagwo Eldoret polytechnic ndĩmĩũĩ na nĩ tũrĩ twa host mũndũ if I'm not wrong wathomire kwĩndĩtuguo our first guest alikuwa alisomea huko kama our first guest by the way alisomea LD polytechnic nĩ wathiĩ kũu ndathiĩ kũu ndacemania na environment ĩngĩ ĩno nayo hiana atĩa ĩno ndĩarĩ nditũ tondũ nĩwamenya haha kwĩna andũ agima na hĩndĩ ĩyo national polytechnic ĩyo nĩwamenya ĩraruta andũ kuma kũndũ guothe county ciothe so kuna mũndũ ũroka nĩonete mũndũ ahana ũguo nĩ mũndũ wonete ũguo kuga andũ gũkũ matira nĩ monete andũ aingĩ kwĩna andũ aingĩ mena disability kwarĩ aingĩ tondũ nĩ ndirikanaga tondũ nginya nĩ kwarĩ nginya na mũthenya wa disability twekaga nĩ mwarĩ na andũ aingĩ nĩ mwarĩ andũ taigana mena disability no mene yaringana tondũ ũgĩthiĩ mũndũ athiaga mũndũ polytechnic no akuwe gũthiaga na department tondũ ũkoraga kwĩna mũndũ ũrathomera hospitality kwĩna mũndũ ũrathomera finance kwĩna mũndũ ũrathomera engineering no mena gũthiaga na department yanyu so niĩ ndathomagĩra electrical engineering electrical engineering kugo no nĩ mwarĩ na andũ mwanyitanĩte rĩu kĩrĩa kĩa disability kana mũndũ nĩ department yabangaga okay how was the experience there I think kutoka experience ya college ndio ilikuwa at least awesome ilikuwa poa sana nĩ wathoma na rĩu mũndũ nĩ akinya rĩu nĩ ũgimarire tondũ nĩ ũrĩkirie secondary nĩ ũkinyire rĩu college he andũ meciragia rĩu nĩho kũgĩa na girlfriend nĩ ũkũgĩa kana we kuga wambe ũthome no ithuĩ ndĩyo nomea gũtirĩ andũ athakata andũ a disability ndũkuga ũguo ti othe nĩ othe maithe wĩ mako Ngai ndagĩ kũima maũndũ mothe you are very handsome by the way chambia hau na ona ũrĩa ũngĩ by the way majority of wenye tuna hosting they are very beautiful hiyo unasema ni ukweli they are very handsome we nĩwe waiga rĩu koguo nĩkĩ gũtũma gĩatũma uge ũguo tondũ nĩ wagĩa challenge mũno no mũirĩtu ũyũ nĩ agũka gũkwarĩria ũyũ nĩ agũka kwarĩria ũkona no nĩ wathimĩrwo ũkona haha nĩ ndĩrenda gũtũmĩrwo ũru kaga gũgũthiĩ na mbere kana nĩ wendo kana nĩ wendo na ndonyi na nĩ arĩ mena ndonyi tingĩ no nathimĩrwo ũkona haha nĩ ndĩrenda gũtũmĩrwo kaga gũgũthiĩ na mbere atĩa we rĩu hĩndĩ ĩyo ũrekuua atĩa nĩ ũraigua wĩrĩ ndĩ in a relationship kana we ũrenda gũikara single ndĩikarire single mũno ndagĩire kairĩtu kangĩ no ndiũĩ gathire kũ nginya thaa ici
Aikara kugathira. Ngai baba. No de college ndagire challenge imwe. Cause mimi nikiwa college sasa ndio najua hizi games za disability. Okay. Ilikuwa kuna jamaa anaitwa Ochieng anda kwa Eldoret. Waliniona home tu. Unaona kuna uria hwetokaga mundu akona kuna mundu wa disability athiete uguo. Jamaa ucio akiuka akijira atiriri. Ai, wewe uko na height poa. Unaweza cheza sitting volleyball. Na hiyo college hede hiyo. Ajero uguo ngimuria ithakagwo atia. Akijira uka etagwa city hall. Akijira atiri uka city hall siku fulani. Niĩ ngĩthiĩ nĩ ndathiĩ nĩguo ndonire nĩ rita rĩa mbere kuonana na andũ igĩa disability nĩ ndathiĩ tondũ ndarĩ mũgeni no ũme mũgeni ũmba gũkinya ũgaikara ta ndũkona-inĩ nĩ ũkambe ũgũre guoya ndakinya ndona mũndũ nĩ okĩte ena magũrũ tondũ nĩ ekĩte mũbuto ena magũrũ aikara ta harĩ gĩtĩ-inĩ akĩamba gũcenjia tondũ nĩ ekĩra jezi ya kũingĩra kĩharo ndona auma na magũrũ aruta magũrũ ndarĩ magũrũ yamba kũrigwo atiriri kũrathiĩ atĩa makĩnjĩra ona ecĩnjia ingĩra kĩwanja nĩ rita rĩa mbere hau nĩho ndamenyire mũthako ũcio ũyũ wagwĩtire ndegũkwerethera gũthiaga atĩa akonjĩra ingĩra kĩwanja ta rĩa andũ aingĩ ũthiĩ ndarakwĩra ũrĩa athi gwĩka ndiuranĩte handũ wĩ bado juu nikiwa hizi nilikuwa nichezaga volleyball so nilikuwa na idea but sasa shida ya hii sitting volleyball ni kukaa chini okay so lazima nijue venye ball ikisavio nita move na hujajua kumeka hau ni odo nilio gusavu ni gusavu na mufiro othi no guthie kurugaruga hau ni thina uraumira ndiaje tu training huwa akinyonia waigionia ne coach otoi hau kuna game itagwo basketball which is basketball kube ni mathiaga mendaga under 23 akijira to document ciaku no ciguteithie ebu ndaire to Eldoret akijira ati wewe kwa hiyo basketball na height yako you can make it tawa akiheana akituma bisha yakusha simia kimwera yake mwana kiu niko de Eldoret na de college ni tadu anko yako no waikara guku ngiroka Nairobi iyo na hindo wi college de college na mukuru college Eldoret no yeto Nairobi uthake mathomo ndamba kuiga kando haya ni gutirania mathomo ndamba kumaiga ni ndoka niguo ndokire kumenya haya kumbe game ici ni nyingi ningitoro kiwanja niguo nita ria mbere ni maica makwa ndahũthĩra wheelchair ndakinya kiwanja ndaheo wheelchair warigwo kaĩ gũthia atĩa ndarigwo kaĩ ĩno nĩ thiaga atakari thiaga ndarora andũ ũrĩa maratwara gũteng'era nayo na nĩguo mathiaga ndarigwo kai ĩno no ni ĩno yakwa ĩna thĩna agatũtrainire wiki ng'ima tũtrainire wiki ng'ima tũgĩtwarwo South Africa game rĩa mbere so I'm experiencing a ton of ya maũndũ mangĩ ndwathiĩ game nĩ watwarwo kĩwanja nĩwona na andũ angĩ mũhana-inĩ andũ aingĩ na nĩ gũthaka mũrathaka niĩ ndirenda twambe tũke hau ndirenda twambe tũcoke thutha hanini wĩ college nĩ wa introduce no wakora mũndũ wĩna magũrũ nĩ wakora aima na magũrũ na rĩu ndarĩ how was your first day nigetha tũthiĩ break nigetha tũke ikereka rĩa kerĩ rĩ twendere na ũrĩa wathire South Africa naki harĩa ũguo mũthenya wa mbere rĩ nĩ tondũ wa mwana kana mũndũ ũngĩkorwo in a situation nĩ arenda gũthaka na nĩ athiria mbere na ndoĩ gũthaka ũguo toĩ na nĩ ambia kũmaka how was the experience kana wadirire nayo atĩa kama ile tũthiĩte break experience ilikuwa traumatizing very traumatizing cause unajua ni ngumu sana uone mtu anatembea akonomo akitembea bali sasa amefika pahali mpaka kusimama haezi ni aruta maguru ali karogo hau
na ndari hurucha-inĩ rĩu nĩ ambia gũtembea na moko athiĩ na moko ũkĩrigwo gũkũ nĩkũ nĩ kũmagana makaga niĩ gũkũ nĩkũ njokire tondũ nĩ gũthikara itaingĩrĩte kĩwanja nderagwo ebu ingie ukutana na wenzako no nĩ makire mũno tondũ ona ndĩramũrutĩra maithiro kũmwe ndĩramũrora nginya wandire wanga nĩwe mwĩna disability mũno niĩ ngona nĩ kaba niĩ ndĩ na makwa ti kaba ĩno makanjitiga kwenda gũthekia niĩ mũthenya gũtheka mwĩroreri wakwa niĩ mũthĩ nĩthekire mũno nawe ũratheka na niĩ nĩ sawa reke tũthekage tondũ twĩ haha nĩgetha tũ encourage andũ kanjianga nĩ egũtũthekia mũno no no araria confidence nginya ndaramaka anyway reke tũthiĩ break nĩ tũgũka ikereka rĩa kerĩ atwĩre atĩrĩrĩ mĩthako ĩno rĩ ekwenderea nayo atĩa no igua nginya nĩ athiĩte South Africa bado nĩ mũthaki ona ena t-shirt ya Kenya na ĩyo nĩ kũrĩa athiangĩte kũ represent Kenya koguo nĩ tũrona ikereka rĩa kerĩ na no waranĩrie na ithuĩ hena namba cirathiĩ on your screen no waranĩrie na ithuĩ ũngĩenda kũmenya anything about Mũrata wa Ngai TV kana Theophilus TV waranĩrie na ithuĩ namba icio ciĩ hau no ũngĩenda kwaranĩria na wa Bishop no waranĩrie nake hau na Ngai nĩ egũkũrathima nĩ tuona nĩ ikereka rĩa kerĩ bye bye. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo maguta maria uitiriirio wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga gutuike ati niwe hunjagia muno riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka gĩikaro gĩaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondu wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, thengio na gukorwo hamwe na ithuĩ. Karibu sana ikereka rĩa keri. He marĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane na ngakena nĩ gukorwo hamwe na inyi. Nĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrakena mũno, anga na ndirakũhost gĩbindi ngĩthekaga ũguo. Ũmũthĩ nĩ ndĩrakena, koguo wewe arakenanĩra na niĩ reke tũkene. Guoka hĩndĩ ya gũkena tũgakena, kana nĩ atĩa? Story tuoka mũndũ ratũkenia tũgakena, tondũ twĩ haha nĩgetha tũkũ encourage, tũkũhe mwĩhoko. We ũmbĩtwo na mũmbĩre different, kana we wĩna mwana wĩna mũmbĩre different, we araigua kinyĩte mũico, we araiguanga ti ta gũrathiĩ ũrĩa ũrenda, ũmenye atĩ ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi. And kĩrĩa wĩnakĩo, take that opportunity, kana mwana ũcio kana ũndũ ũcio, and be happy, enjoy kĩrĩa ũrĩa Ngai akũmbĩte. Tiga gwetherera o mahĩtia andũ aitũ anga kenera mũtũrĩre waku, enjoy what you have. Nĩrĩigua Kanji kũrĩa thiĩte kũndũ kũingĩ, nowe life no ĩrathiĩ na mbere wega. Karibu sana ikereka rĩa keri. Tũtwarithie tũtigĩrĩire ha, tũcokie thutha harĩa twatigĩrĩra. Tuma harĩa ndakinyĩte rĩa mbere gũthiĩ kĩwanja gũcemania na andũ mahana tani. Rĩu mũthenya wa mbere watũra nĩ wamakire mũno. Ndambire kũmaka mũno. Na nĩ ũkũhota gũthaka? Ndigĩora gũthaka ndĩrona nginya jeshi ĩno ũrĩa mahana. Ngona niĩ ndirĩ thĩna. Nĩo mena thĩna mũno. Nĩ ũtĩkira rĩu nginya we nĩwe rĩu ũrona andũ arĩa mena disability. Nĩ ndona jeshi ĩno nĩ anga ndĩ sawa. Niĩ ndĩ sawa. Mũthenya wa mbere nĩ wahotire gũthaka like na ndũĩ, ona mũthako ũyũ ndũĩ? Ndiotire gũthaka ũguo rĩa mbere. Kwanja rĩu kũmu hau nĩ haritũ nĩ haritũ. Nĩ ndĩrona acio magĩthaka na mũndũ ararũga na mũbira ũrĩa kũu na agathi na akarũga na arahota gwĩkua mwĩrĩ wake wothe. Niĩ andũ athiaga gũthaka mũbira ngarora ũcio njĩra kuonaga kũrũga atĩ hau. Weciria rĩa magũrũ mararũga. Kwanja acio marũgaga wega mũno by the way. Tũramenya movement ũndũ ndarĩ magũrũ kũrũga, ndarĩ na bus, ndarĩ na weight. Nyonete magĩthaka na mathakaga, ararũga ũramuona kũrĩa na kũrĩa, and they enjoy their game. Nĩ ndĩtwara my producer rĩmwe mwĩna kĩrĩa mũgakorwo na game njega ũgatwĩta. Yabatiĩ gũcera. Mũkorwo tuna trials by the way. Mwĩna trials ya Kasarani. Ya national wide. Twaũci Nairobi. Okay. April ĩno. April. Ukanyandikira ukanjira nĩ tũgoka na producer wakwa na tuonie mwĩroreri tumekire program ng'ima ya ũrĩa andũ acio mathaka ũrĩa mũthakaga. Iyo nĩ njega, mũhadie kuona yo tondũ nĩ Kenya ng'ima. Ndũkarariganĩrwo kũnyandĩkĩra njuke. Ndoka na my producer na tuoe capture kila kĩndũ ũrĩa mũreka nĩgetha tuonie mwĩroreri. Andũ angĩ andũ matimenya mũndũ tathiaga no nyina orugaga amenye ũrĩa mũthakaga wega. Rĩu nĩ wambia gũthaka sitting? Ndanjie hau niĩ. Nĩ waima hau, nĩ wa introduce basketball. Haya, nĩ wamba watũra wathiĩ kĩrĩa wĩna passport hĩndĩ ĩno? Ĩtĩ ndĩragĩkinya niĩ, ona maroma passport nĩ njĩrwo nĩ kĩndũ ndĩnakĩo thaa icio nĩ ĩtagwo atĩ gĩbandĩ gĩa cukuru na school ID peke. Ona ndũrĩ nginya na ID ya thirikari kana wĩna yo? Ndĩna ID hĩndĩ ĩyo, no ndĩna kĩndũ ndĩnabatara na tuge hĩndĩ ĩyo ndarĩ na birth certificate, ID ya cukuru na ID ĩno ya thirikari. Iyo kĩu nĩkĩo ndĩna, icio nĩcio ndĩna. Icio nĩguo tonga waku wothe. Ngĩte document nĩcio ndĩraruta. Nĩ wambia gũthaka? Nĩ wa introduce kinya basketball. How was the experience ya basketball? Niĩ hakwa ndathakaga basketball ndĩ secondary school. So how was the experience kũringana nawe na ũrĩa mwathakaga? Basketball nilikuwa fan wa basketball tangu nikiwa around hapo primary, secondary, juu seko kulikuwa na hawa Sudi ucheza baki. So I was just a fan. So but mimi najua basketball ya kawaida. Juu hiyo wakati uko normal, so we group wa normal person. So hata nilikuwa fan wa nini wa Golden State Warriors. So nimekuja basketball na kuta huku inachezwa na wheelchair.
Okay. Yes. Wheelchair maisha yangu mimi sijaiendesha. Tolone David Vitale tone kuguru da tolagwa na no ginya duwaru. But sasa hiyo wheelchair kucheza ni tofauti na ile ya kuendesha. Unaona? Tofauti tueleze mimi sijui. Wheelchair kucheza basketball is somehow wide. Kidogo to magoro maikara. Na no ya gutengera? Ya gutengera ni kwa tofauti. Okay. Magoro makoro mahana undu wa stability. Ni ndakinya. Na gukinya ko gomakia tufatie uthie game yo next week. Na ndore waikarira huru chio. Ndio ndaikarira ndio kumetwara. Riu tiga guthaka riu ni na wagwa ni tware no thake. No nie tondu moko makona hinya no nyite mubira uma hu na njikie kinya muico uria. Kuwa yako move. Rabatara ko move. Ye ko move ndira muno. Tona ndamenya kumetwara. Au ne odajirie ngicemania na andu angi tofauti. Oguo na akimiaji hau na hau. Na which is your favorite sport to be hau? Ni uri kuwendete? Uigua okay ni urathaka nyingi uthaka riku na riku? Ni thakaga iyo basketball. Sitting volleyball na hiyo dako ya CP football. Na ni uri kuwendete? Uiguaga tu ni wendete ciothe no ino niyo this is my favorite. Basketball. Yeah. Iyo ya wheelchair. Kugo ni okire kwenda pio. Na ni hota ru gutwara na guthaka at the same time. Ndagirukire master. Taiga mwere ni ngagutwara githaka hau ni twari akariko na mondirikanagia to ni mondirikanagia makaiga we Jeni ndiratutwara wega ni ngumutwara wega tutaenda kuona akicheza hiyo nimepromise. Ona ngoro ti next episode ihinda riu riakinya tugathie tuone na turehe kibindi kigima tukoro turona magithaka especially Kanji tunamumurika hivi akicheza sawa. Rigo no kire guthaka guku nigo ndahamire ku Eldoret na giuka gikara guku oikara na your uncle. Okay, your uncle ni your brother to your mother. Ni woka kuri we na ni woka no ambitie guthie mithako ni Kasarani hindi rotenda Nyayo stadium. Aya ni woka ru Nairobi kwina andu watiga Eldoret kana muguka nao? Ndamatiga ku ni. Okay, andu taratuthereria wega. Matiga ku riu ri aya ni magwita ukio thake no ni mundu ngi ningi wakuona ayo erwo mundu ucio kuna andu agiteithia basketball na height njega kiki ucio no athake handu kugo he kundu kurabatarania mundu kura hena irima rĩa batara mundu irima rĩa batara mundu nawe mundu ya available no na mirerera Ngai okaga kugo kuiyumiria ni kwega ukakorwo ni urendekana handu hangi hiyo ene zinakuwa mzuri sana. Yeah. Ruo kiuma Eldoret aria nginya mako introduce ri horo wa guthaka kurio na we ruo na ndumoi na matiga kuu ni na kore jigitha mwamba iga kando kithomo namba kuiga kando. Mamu anyeko ekuero ndoci atia? Mamu sasa alikuwa anaandago ile kama tulisema trauma cause no ni alikuwa atirili haya kumbe kuna maundu beyond disability. Yes. No ndajuririe if nona ne kiro gia fatai wetu walithia weka tu to niona divert maundu magi no divert mathomo ndamba kurwa kiwanja na ndurari no horo cio wa kiwanja muno otho watwirire wi munini wari muthaki ndarimu mukeni muno ndi guthakaga uguo. Kugo your mama kiuga whatever you say you do I'll support you. Yes. Where the Nairobi? Mama wanyu ni woka? Ndoka. Ni kwambia kuonia Nairobi. Uratiororokia rigo tamugani. Gari ya guthie haria wahambaga haria wambaga uguo. Woka kwa mama wanyu ko? Aikara 44. Yes. So riu ni ume 44 uthiege Nyayo. Haya aya megukurehe ri ni megukuhe details kana ni ukwambia horo wa nginya kuonagio ni meguku support financially kana we ni uke wa bebe support ndo maundu ma mathiaga atiriri tatuire derema once kuna kama saia hiyo kama unataka kupenya national team goes kupata sponsors kwa club level inakuwa ngumu sana. So lazima you work out on your own side. Ujitume. Ohaso kulioko haso one fe yago thieke. Kiharo. Ndigweke na wewe
weke zoezi niguo nae magicagura national team ucagurwo. Thank you. Kuko no nginya witume. No nginya. Sikwambia kulia tunalipa pesa ngapi? Ati tunapewa fare lini? Une arito. Orogena mundu akwe fare no akwire fare muthenya omwe. Yeah. Kuko ngiru wewe witume. Kuko ngi no nginya. Nawe ogituma vilivyo. Woka Nairobi ndukamba kuria ni mundu mba ukakona nguku cia guthiururuka ukona chips ukaigua ndukamba guteka diverted na indo ici ango ni andora wega hindi iyo kuweta bataraga icio cia tauni aicio ndiathia akorani ndiendaga kuria tondu nona we mugeni no amenda uma kiwanja ngari ci haria aya itaihurite kethi kugo no ima guthiite direct from 44 to Nyayo Stadium. Ni wa train. Ni woyo team. Hedino ni wa iva fio. Ai ndiaithete yoguo muno. No utwirire hena irima ria batara mundu. Irima riu ni ndathie kuiyoria. Kogo as long as ono gondo ivete fio irima riu ni urabatarania. Wanderirwo we ukumenyera mbere. By the way atwira ni 1 week. Kurathi gucerwo next week. Passport kugwekiruta ihenya. Passport ona ndumenya gore yaimire. Yaumire nathi kwa ngainya. Mugithie South Africa. Ni oya andu haha. Au no ame nginya githungu ni kwamba. Omenye ta iko kiajire. Ogacoka wathie muno gathi Western. Ogacoka imo muno gathi Eldoret. Kugo tukanitie yothe gikarijini kibaruya. Yothe ithatu. Rurimi rumwe. Riu githungu ya ikarira. But ile reception ilipata kwa basketball ilikuwa poa sana cause hapo tuko watu wa disability wote. So tunaona tu kama watu wa kawaida. Yeah, by the hamuoni hata mtu akona disability. Sasa hata tutaki mtu wa kawaida tu. Yeah. So tuko hiyo generosity ya sisi wote sasa. Wantu githie town turaumira jeshi ngima. Okona ro makimurora. Mahali kwa no maimaku. But you could feel proud. Na ukakoro ona dura notice kana we different. Alafu Nairobi ni kwega tondu ndonire Nairobi ugicompare Nairobi kule kote thiete watu Nairobi washazoea watu wa disability. It's true. They are so welcoming. Hata uwezi ona mtu. But hizi towns zingine ukipita pahali unaona tu mtu amekuangalia hivi. Wewe athi ati. Usiori akambia wikira ginya mathabu usioi kwa abate aria akarigo no wirutire mucie ukona rurenda nginya guteithia akarigo we ne umire kwanyu wekinya hau ona withie kugura kindu na iku ebuka hapa ndachoka tondu ni arona gaga ni unohire akarigo atiriri tutindireire tiguo ndanoga rire ndakinya ona kore umire niguo koro ihu no ni tha toigire ni tha ni maiguaga irandu tha especially mundu tari wa corona na kiria na utari wa encounter na andu mena disability ri ni tha cikoragwo ni kiwendo gia tha ti uru no ru ni njiraga andu tani twakorire ni ndathomeire Dagoretti Children's Home na watu wengi walikuwa na disability hata marafiki zako nimekwambia ni ngwirire he arata aku twathoma nao kugo ni ukathoikara na andu anoka menya they are very normal, they are very good, they are very friendly. Ni condition tu na ona tiganithie tumuririkanagia na mutirikanaga by the way hata ukumbukangi meciri matiko me hau tunaomba kitu mundu areka kawaida bora tumalize kitu but we are doing a different. Yes. Kugo ni wa moikara nao ri ukakora ukimenya ati andu aya ari they are just normal people. No hari ataregewe ukirora na maitho kona tari ena different but arafu they are very able. Mimi nimeona watu wengi wanajituma zaidi hata kuliko watu mundu ngikiuga ati ndari na wathi ona uriku ukakora mundu uyu ni aretuma unajituma sana. Ni mwathie githungu tu umaha githungu ni kuyana tha kwamba ukureherera watu githungu hamwe kiamba kurehe thina muno. How did you deal with it? Either waragio githwe na jeshi yakwa bora tuiguane aturaiga bas wewe ndwaria by the way demwe kama ikori urahota aha mugithie na mugithaka tugithaka ana bahati twarekia na bathiri by the way wow magarithie
na record njega hindi tondũ no ndokire namba ĩno ndagĩũka na gĩkombe Aya. Ũgĩcoka. Ndacoka ndarĩhwo nĩ thirikari. No ndĩ mũndũ mũhiũ mũno hĩndĩ ĩyo. Aya Tobia. Nĩ ũkũhutĩka? Ndikũmba gũhutĩka tondũ nona maica makwa ndanyita mbia cia mbere mbia njega. Mbia njega. Mũndũ wa mbere kũrora nĩ mamu ndambire kũmũrora na ngĩririkana cũcũ. Cũcũ ndangĩriganĩra. Cũcũ no nginya. Nĩ gwĩtwara kana nĩ thimũ? Nĩ gathimũ hĩndĩ ĩyo ndienda ndona maũndũ gũkũ anga Nairobi maũndũ nĩ mega ĩ. Ndĩrenda gũthiĩ. Ndikũramba gũcoka na kũu. Ndambire gũhũra gũkũ kambe. Nĩ wathaka, nĩ warĩhwo nĩ mbia, nĩ warĩa cia thirikari wega biũ. Na nĩ watuĩka rĩu nĩ ũkwenderera bado gũthaka. Ndĩ memba. Wĩ memba. Mbia nĩ waigua rugarĩ wa tũbeca. Andũ aya matigũteng'era na nĩguo rĩu nao andũ aya makĩendete mbia rĩ. Na ndaiga andũ aya nĩ ũramenya ndĩ amaanisha rĩ, ndũkwamba gũte fomu hanini. Yaani tondũ no ndĩ backup ya anko au nĩ arahihinya ũguo. No nĩ tiga nĩ anko nĩ wonire nĩ ũngĩorire hanini. Nĩngĩambire gũbanga wĩra no ndambire kũnyihia. Ngĩambire. No anko nĩ arakũhingũrĩra maitho akwĩra mwanake. Mwanake ambe ohorere. Ĩno nĩ Nairobi. Ĩno Nairobi. Alafu anko arakuoya ta kana kanini kaimĩte gĩcagi. Koguo ũmenye ĩno nĩ Nairobi. No, experience was good. Was good. Yes. Na nginya mũthĩ no kuo koragwo. No ndambire ngĩamba kũhorera gũkũ. Na nĩ gũcoka cukuru kũrĩkia college? Ndambire gũcoka na online. Ngagĩka na online. Nĩ wa graduate kana ona bado ndũrĩ warĩkia? Nĩ mwaka ũyũ. Wala tũrogire mbere ya ndarama ndũrĩkĩtie. Nĩ mwaka ũyũ. Nĩ mwaka ũrarĩkia? Kai wĩroreri. Ithe ndarĩkĩtie. Nĩ ambire gwĩka atĩ. Okay. Ndĩrenda mũndũ he kĩrĩa nyendete kũria mũndũ mũno. Njũragia wĩ mũnini rĩ, twambe tũtige gũka gũkũra thaka. Wĩ mũnini rĩ, kana story kana scenario wagereire ũkigua ĩkũrakarĩtie mũndũ nĩ ũndũ wa your situation. In other words, ndĩmeiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũgĩkũhapenera ũkĩona ũranihapenera nĩ tondũ ndĩna disability. Kana ũgĩkorwo opportunity ĩkĩyumĩrie ta rĩu waiga ũgĩthiĩ nginya South Africa. Like that was a good opportunity tondũ wathire nĩ tondũ wa disability. Advantage na disadvantage. If you have a story even you can share. Either ya kũgerithie advantages in kana disadvantages in. Agua disadvantage kwĩna mũndũ ananuma. Ara? Ananuma. Arĩ mũtumia ndirikanaga. Aje rĩtwa rĩũru mũno ndiũka nĩngũriuga. Ndiuga nĩgetha ũcio ũreta na rĩu amenye ti rĩtwa rĩega. No nĩ ahurũkire maũndũ ma Ngai nĩ mega mũno. Madam ũcio nĩ ndirikana ndiũka mũndũ wahanaga marĩtwa maya ma disability ma gĩthweri arĩ mũndũ mũru tondũ kwĩna marĩtwa mangĩ matikoragwo me mega. Tarĩrĩkũ. Tũrũgĩra mũndũ kiwete no rĩtwa rĩu nĩ rĩcong'i mũno. Nĩ rĩcong'i by the way. Mũndũ madam ũcio anjĩtirie ũguo. Nĩ muoyaine? Tũtioyaine niĩ. Ndiũ nĩ kĩanumirie ũguo no anjĩtirie rĩtwa rĩu ngĩrakara mũno. Niĩ ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda karũgano kau twĩre gwathirie atĩ nĩ muoyaine na gwĩta nĩkĩ? Tupe story yote. Sema ikutoke. Madam ũcio ngũciĩ twarĩ raini-inĩ. Ngũciĩ raini-inĩ ya CDF baba basarĩ. Hau nĩho madam ũcio anumĩire tondũ ũrĩa andũ mabangaga raiko no mega gũkorana na andũ marenda bunjo kwĩna andũ marenda bunjo ũguo. Niĩ tondũ ndarũgamĩte thutha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kwani wenda ũkona haraka kuliko kila mtu. Nĩguo madam ũcio acokire akĩnuma akĩniambia kiweto unaongea nini. Ũcio arĩ na ngoro njũru. Hau nĩho ngwĩciria kĩndũ ta kĩu nĩkĩo. Aha na mũndũ arogandi mũno madam ũcio. Kĩu nĩ kĩo ngwĩciria kĩu nĩ kĩndũ heto kĩa ruo mũno. And how did you react? Nĩ kuma ndaumire hau. Wandathire ndauma hau tondũ ndathire handũ ngiuma hau ngĩikara ndathire mũciĩ tu. Ũkigua rakarĩte? Ndaiguire. No arĩrire? Ndĩraga. Mũndũ nĩ kĩhonia. Okay. That was the worst. Ũrĩa ũngĩigua
hapo no mekirwo kintu augire mbere ya andu that is wrong. Hiyo ni vibaya by the way, wita ona kwira mundu it's wrong. Twambi hau. It's wrong and it's very hurting. Aya andu mari hau gutire mundu kwaria. No ko mama amurorire. Ona makirigwo kana na ucio ari na kana ina depression. Waiga ni ahurukire ka wamumenyire. Ndamumenyire. Ali no ayanaga basari. Ore line ni tondu mara. Ona kale okuheo. No wamumenyire atia tondu karia ikaraga ni ndahete ka ngithie college hinde yo. Kugora ni basari ya college. Ya school ndethaga. Ndorariki horo jeterio ringi story. Ya madam ucio ni arwarie diabetes. Arwa diabetes na agitinio kugura gituka amputee. Maheni. Na agicoka ngimwira unakumbuka? Serious. Ndamwelire oguo. Ngimwira unakumbuka? Akiuga atia? Ndajaririe ringi. Ndaikarire mweri atinio kugura. Gwicie ndondo wa ginya depression ahurukire oguo. What? Na wewe niwe wetanaga kiwete. Huyu wa mundu wa disability agikwira kiundu nyubari ku. Nyubari kuigwa na ungiro mundu agikwira kiundu. Umukania ndienda ukuruta ciugo kanua. Ndio agwa mugigwa mundu akwira hata wewe yako itafika. Unajua mtu wa disability mwenye amelelewa naye kama hii yangu, mimi I take normal. But hawa watu kama wa accident ni ngumu sana. Mtu accident hawa accident unakuwa ni mtu normal. So mtu normal kuswitch kwa hii life it's true is very hard. Inakuwa na labda imempata akiwa at the age of amezeeka uzeeni kana onogoro ti muzee muno ri 30s 40s. Yes. Kugo ndamenyerete maisha make. Kugo thuro ni abiere go train from zero. From zero na agikora hare kiwanja wewe uramuonia mwaki no na zero. Ramuonia mwaki na we zero. So inakuwa hard. Inakuwa very hard go. Kugo no ginya wambe bitikire. No ginya Witikire na weherie stress. Umenya ati riu ni the situation ini ndigacoka hindi ingi na ndigacoka hindi ingi maisha hana maisha mako mothe. Nawe mundu wina maguru mega na wina mwiri mwega tiga kuona mundu rungi ukamwita kiwete. You never know, you can be a candidate. Ndukana koro ukambia kwaririra mundu tondu ati ni kiwete kana ni orire maitho kana ena mwana ukambia kwaria ndeto nyingi tiga tondu rucio rwaku ndurui. Na maundu mangiona ni ora attract ni undu wa gwika atia wa gutinda ukiaririra muno kana ukirumana nginya mbere ya andu gwita mundu ta ciugo icio kanjietirwo no igwa nake mutumia ucio haraenda apire. You see ti wega, you never know about tomorrow. Rucio ni rwa mwene kuguo ri iyo niyo yari the worst. Na ikaku affect sana. The best story ile ukiuga the best kana ka experience and you experience ukafurahia kana niyo ya bia. The best I guess ni ku represent Kenya at international level. Tulikuwa tupenda All African Games Ghana. So we had to play East Africa region ndio to qualify ku represent Africa. I guess hiyo ndio opportunity yangu nishai feel. Sasa hapa niko penyewe. Yes, because that treatment ilikuwa awesome sana. Yes. Muna represent nini? Tuko represent East Africa sasa. East Africa si Kenya. Si Kenya sasa. So East Africa. So nimebeba East Africa nyuma yangu sasa yote. Wow. Nginya igwa kugerera rera ine gukena. The experience was good. Ginya thikaro ya gutiriti hau ni rwarigwa heya. Kai ginyire guko de bazu. Ginya thirikari yenyewe ni ragutambura. Wow, that was very nice. Na hida mwathi game shicio ri taru ria mukoranaga na andu angi nja mena disabilities on our ri. Do you think that country ringi ni makoragwo na advantage gukira Kenya? Muno. Tell us more. Cause treatment ya disability watu wa nje but so unajua ni progress ya serikali yao. Treatment yao tunaona ugura nginya mundu akwira atiriri if kama kilabu yangu inaweza kusign no guteithio uke.
But Kenya unaona sasa kama sisi tuko tu ni wewe ujitegemee ufanye, lakini hao unakuta wanapata wako na clubs mingi, wako na ligi. So ule mtu maisha yake yote ana maisha ingine ni kiwanja na anapata pesa. Yeye maisha yake anakaa life poa. Ana drive anafanya kila kitu juu ya kiwanja. Hata serikali imempa hiyo advantage ya kuwa na mortgage na gari. Juu ya kiwanja. Lakini Kenya ni ukora we kiwanja but at the same time uhaso. Na haso na ukora kuna mudo ginyawe na family. As in kiwanja. Ahaso na family na china shukuru. Na rally with disability. So unapata at least hapo thirikari ni kwenda ike kaundu. Au diga ni fade torore. Ni kumurora. Tondu maundu mathiaga magicenjagia ri batawaangalia hapo. At least ona ngoro we kiwanja kamenyaga atiri ona ririo karita ya kiwanja-ini ri life yaku ya uzeni ri it's very secure. Ugakorwo ni uramenya ati life yaku ni secure tondu he handu gakinya riu we mwega wina course yaku iria wikite. He ungi utari na course iria ikite. Mundu ucio ima kiwanja ri what next? Oragira oguo. Unapata tu niambie kwambia maundu mangi ataramenyerete. Na miaka yake yothe yo nini ni ya 20s na 30s aikara kiwanja. Na joria kiuria kiria besa ici muheagwo ri, do you think mundu okay dikwa nini kana nyingito ni tithagia mundu, but do you feel no hata go sustain mundu angihota ko invest wega ni sikuhota go sustain? No ugi invest wega no ifage tane. Okay. So na mundu na opportunity the best thing ni ko invest wega. Just invest wisely. Arafu riu ni andu aria no matikagira andu acio akoyaga mbia ciake, because I know someone, I know a lady did a host no ni Joe. She was into sports and she is disability, but the husband or the coach wake agituika husband took a lot of advantage with the money. But pia makosa inaweza kuwa yake cause serikali hukudepositia pesa kwa account yako direct, si kwa bwana. Account number ni wewe utajiandikia. Riu ni hana riu wendo ragiko akiroreke tubange mbeca au riu ni wendo warihire thina kuma tu ando ni kwenda thina kuma wendo wambe fall out of love uhote kwi manage kana ugikora mundu murabangana wega no mene guteithania agikwira no twike yo. But that lady na time we were somewhere and she needed help. No na riu wandu mahikanitie ndungihota ku interfere. But she needed help tondu riu ni urona mundu ucio nginya maica maria araikara, but niwe urathia ukorwo ni guthaka na ki no mbeca ciothe ata hizi manage pesa yake. No kuna mundu ugikara nawe tondu wa advantage yaku. Kirio urarehe kana kirio urona. Na mundu ucio arakuoni tondu atwira amwiraga korati ni gutwara ungitwaragwo nu ona ugo thia tondu ndi haha nawe like. But anyway, that is a story for another day. Watura iyo yako represent East Africa was your best. After story na riu wambia kwa Nbesari na wambia ku Thakari, what did your mom say? Mama aliona ni kama sahi niko stable. So yeye aliambia what you feel to do, wewe fanya. Just do it to your best. Yes. Maisha ni yako. Maisha ni yako. Wewe fage. Umeenda country ngapi na games? Around kama 5. Yes. Na bado unacheza. Iyo no kujira umuthi ni muthenya wanyu wa mazoezi. Ni moimire Nyayo kana muri mothe akagira Nyayo? Twiha Kasarani thiku ici. O siku hizi mnacheza mnanini kasa. Haya. Kiuria nguria tondu ni njuhe mwiroreri urenda kuria kiuria kiwa karigwa gwika atia. We ni watwira ni irima ria riho na ni wabataranagia no githaka ukajituma ukapata. Andu aya nini taringi arali with disability ri na ni maenda guthaka nduri coach ni to host maybe coach ni agatwirorera guthiaga, but kuringana nawe ri andu acio ena mwana wina disability na ringi mwana ucio ni muthaki muno kana we mwenyewe ni ino athake ti ile ya kuigereria anajua they can do it. Ni process iri kumahitukagira kana no nginya korona connection? To ginya kindu kiambe to ginya tondu no amenya games ici ni accommodative muno. Tondu nie kuna mundu disability de hananaga
kuna mundu wa spinal kuna mundu wa maguru kuna mundu wa moko game ici cia disability ciothe ni kindu accommodative nona na thikari thikũ ici nĩ njega tondũ atĩ kuna game cia youth na kuna game cia andu akuru nona but sasa hauwezi zipata if wewe utakaa tu kwa nyumba uitwe. Okay. You have to do something ndio uonekane this guy has potential to do this and this. Okay. Atafanyia wapi? Venues ziko zote ziko open. Kasarani, Nyayo yote. No etume. Ati uikara nyumba ya serikali saidia. Ona mundu wa disability no agetuma tondu atiriri. Mimi siwezi enda gym venye unaweza enda. Ni kweli. Na nahitaji hiyo mazoezi. So zoezi yangu ni hiyo yenye naenda kiwanja kufanya. Also wewe nangi gym. Nĩ hinya tondu ona gym ingĩthie nĩ gũhota gũteng'era nyamũ ĩrĩa kweli. Treadmill. Ndio na treadmill. Na mbona ama ni venye uko kwa sports? Yaani unapatanga wengine wameunga kabisa unataka kusema hata waendi gym? Ni sports peke yake. Juu hata kuna sports ni zote inclusive. Kitu unaona kama mpira, powerlifting, yote iko na kategoria ya disability. Okay. Yes. O si kila kitu. Ni tueleze horo wa something football. Hebu tueleze more about that. Yo football ni ya mtu ako na cerebral palsy. Yes. No warikia ndenda tuhe details nikendera. So mubira ucio uthakagwo ni mundu wena etagwo tumeta CP. Na tutinaga haria Parkland. Parkland. So si utrain Thursday peke yake. Thursday. Ugathie mubira thathako na moko kana okay. Ni maguru. Uikarite kana rugamite. Turugamite tugiteng'era. Ani guteng'era? Ni muno. Serious? Haya. Yaria no nginya kor okay. Eretha ni ndikuria ciuria thabu tueleze. He angi meguthi nginya na kiria. Iyo ni tofauti yo urauga. Kwena ugora kindu witagwo amputee football na CP football. Icio ni indo igĩ tofauti muno. Amputee ni ara marathaka na miti. Either nduri na maguru kana wena kumwe. No riu ino we nduri na miti ni uteng'ere. Ni uteng'ere. Uguthe mubira. We uthaka ka wi goalkeeper. Ndi goalkeeper hau thutha. Nditakimenya. Mubira ucio endia kure uthakagwo na andu mena CP. Tukwa au Parkland Thursday. Onayo no turi kati tutakutembelea. Tunakwambia hizi games zote za disability is well favored because ina accumulate kila mtu kulingana na condition yako. Okay. Yes. Watu wote wanakuwa nini? No ukora ndungithaka eno no uthake. Bas. Kugo mundu wina mundu wina mwana wina disability utige kumuiga nyumba kana mutware kana ni arona ni arathaka he's active umutware na ni kundu kuingi watwira kwina Parkland kuna Nyayo kuna Kasarani na ingi nyingi especially Nairobi. Nairobi kwanza tukaige mwana nyumba okay. Wow, I like that. No igwa muciari ona kana we urigwa we ni urarikirie skuru taringi form 4 ni wai ni uthake na uraikara tu nyumba ukienda tu urarigwa ukwambiriria ha no uthake you can represent Kenya kana ni atia. Yes. And that's very good. By the way ni manejo andu ingi muno ma represent Kenya ginya ge blind mundu ni guteng'era guteng'era mathaka itagwo goal ball. Like kwina games nyingi muno na thengio ni gukorwo ni guka umuthi nigetha tuhingure maitho. By the way twa host mundu ukoragwo kiri-ini ya Kenya. Thank you. No our first guest to host ora represent Kenya and I'm very proud. Thank you so much. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ni twakinya muthia wa ikereka ria keri na ni twakena muno hakwa ni ndiraigua ngenete muno ni rugano rwa Kanji ni tondu ni arahingura maitho ona ni in a direction itarahotaga kurora mbere twana host andu aingi no ukona I'm proud that ni twa host ahingura maitho atu we no uthake kana no utware mwana waku guthaka no utware brother yaku kana sister yaku athake represent ginya Kenya kana ona represent ona ito Nairobi kuna counties kuna county level kuna national level ati mundu cio ri he undu angika
wewe muciari ri warora kana gaka gaku kanini na ni waciara kena kawathe kanini ri tiga kuona ucio ari guo muico mwana ucio hena undu angika na atuike somebody in this country na atuike mundu thiini wa itura rianyu kana ona mundu mugateithania thengio muno kwina namba cirathie hau on your screen ungenda kumenya more about Murata wa Ngai ungenda kumenya more about Theophilus TV Murata wa Ngai TV ungenda kumenya anything koto uhoro witu no uranthie na ithuĩ na no uthie Facebook twina Theophilus TV /church na mu-like mu-share na mu-comment follow tafadhali tuthie YouTube kwina Bishop John Godire na kwina Murata wa Ngai TV tafadhali wafuasi wa hii kipindi yetu ni ndirenda mu-like Murata wa Ngai TV thiini wa YouTube ndirenda mu-like mu-follow mu-share icio ciothe na nigetha tuthie tukurite ni tukurite ni tuthiete wega but ndirenda we murata wakwa ogwo we Murata wa Ngai u-share u-like u-comment na nigetha Murata wa Ngai TV ithie igikuraga ogukura ni tukuonana nawe ikereka ria gatatu na Ngai ni agukurathima thank you. Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni iteta ona kana undu wothe araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4
kuria turi kuheagira tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ utaukwo nĩ kiugo kĩa Ngai tumenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ umenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, thengio na gukorwo hamwe na ithuĩ. Karibu sana ikereka rĩa keri marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane na ngakena nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ. Nĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrakena mũno anga na ndĩra kũhost gĩbindi ngĩthekaga ũguo. Ũmũthĩ nĩ ndĩrakena koguo we warakenanĩra na niĩ reke tũkene guoka hĩndĩ ya gũkena tũgakena kana nĩ atĩa story tuoka mũndũ ratũkenia tũgakena tondũ twĩ haha nĩgetha tũkũ encourage tũkũhe mwĩhoko we ũmbĩtwo na mũmbĩre different kana we wĩna mwana wena mũmbĩre different we araigua kinyĩte mũico we araiguanga tita gũrathi ũrĩa ũrenda ũmenye atĩ ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi and kĩrĩa wĩna kĩo take that opportunity kana mwana ũcio kana ũndũ ũcio and be happy enjoy kĩrĩa ũrĩa Ngai akũmbĩte tiga gwetherera o mahĩtia andũ aitũ angaki kenera mũtũrĩre waku enjoy what you have. Nĩrĩigua kanji kũrĩa thiĩte kũndũ kũingĩ nowe life no ĩrathiĩ na mbere wega. Karibu sana ikereka rĩa keri. Tũtwarithie tũtigĩrĩire ha tũcokie thutha harĩa twatigĩrĩra tuma harĩa ndakinyĩte rĩa mbere gũthiĩ kĩwanja gũcemania na andũ mahana tani. Rĩu mũthenya wa mbere watũra nĩ wamakire mũno. Ndambire kũmaka mũno. Na nĩ kũhota gũthaka. Ndigĩora gũthaka tondũ ndĩrona nginya mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV na gĩbindi gĩkĩ gĩaku wendete kĩa mũmbĩre wa mwanya. Karibu sana ikereka rĩa gatatũ na nĩrĩo rĩa mũico na nĩtũthiĩte wega nĩtũiguĩte rũgano rwega mũno a very inspiring story na story ĩratũma mũndũ ahingũke maitho ũndũ ataroyaga maũndũ na niĩ hakwa nĩ ndathoma maũndũ maingĩ na no ngũthiĩ na mbere na gũthoma onawe nĩ njũĩ nĩ ũrathoma maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũrathoma maũndũ maingĩ. Kwa we ũratũjoini marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na ĩno nĩ tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya na tũkoragwo nawe o mũthenya wa Saturday kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩguo tũnyitanagĩra nawe tũgoka ku encourage kana kwarĩrĩria na kwarĩrĩria maũndũ marĩa mũndũ ũmbĩtwo different
mundu wina mubire wa mwanya maundu maria mageragira memega challenges advantages kundu kuria mundu athiete like twendaga gushare tuga create awareness ni undu waku we wina mwana wanyu kana mwana waku kana we mwenyewe ugeragira undu tocio ukarigwo ukwambia ku na nikio tukaga haha tukare kurehera andu matiganite na nigetha moke maku encourage na maundu maria magereire na we uhote kugia na hinya kana uhote kuikira hinya we ungenda counseling ugo niguo irora dutaga ama counseling psychologist we ungenda counseling o uke unyone ofisi cito cikoragwo National Bank South Podium karibu na Bomblast kou ni na clinic Universal Health Clinic ni thibitari am under Dr. Kiara kuni kwa tukoragwo ungiuka no wone dagitari na uthondekwo for more information na uhurire thimu 0720 07 9764 0720 07 9764 for any undu wothe kwenda kumenya uhoro wa thibitari uhoro wa counseling uhoro wa gibindi giki gitu undu wothe ungikorwo naguo renda kunjuria kana kumenya nigugucokeria na we urenda gutuona no uke to visit National Bank South Podium kuu nikuo ngoragwo na Ngai ni ukurathima na riu ni twakinyikire karia gatatu o uguo ndakwira na twina mugeni witu Kanji na ni atuherugano rwega muno no ria thakaga mithako iria thakaga na ni ndirenda endere na gutwira uriekaga twambie hau ni athakaga apart from guthakari no igwa ni athomete ni atwirire ekite engineering electrical engineering koguo we utarenda guthoma no ndigwo niki utarenda guthoma koguo atwire ekaga atia thaici na endere hena maundu maingi muno egutwira na he kiuria ndirenda kuria na ni njuye na mwiroreri ni wenda kuria ena mundu ni muhiku kana ni muhikanu sorry ni ahikanitie ena mundu ni agucokia ona ni ndio ndanjirite koguo karibu sana Yes. wenda kwambia na kiriko kiu kia mundu kana kiu kia wikaga atia apart from guthaka Kende Kenya jina kiu kia mundu ni gola mundu by the way okay ndagwo Jeni Jeni tanie not ni Jeni okay ndagwo Jeni wow Jeni geithika ndagwo Jeni tanie Kegua ati hau Jeni nesa boda muno by the way okay ni arakara muno agigwa ndirathe kiwanja ni ara afuja muno akarigora ora uthi githaka kiwanja wiki atia ki urenda guthie zoezi ni ara thina muno ni mwendete muno tondu ni supportaga yes that is very nice Jeni Ngai akurathime thank ni support mwanake uyu na wendere na mbere kumusupport ha wira nie ni ruta wira wa gwikira maitho tumetaga maitho muno kamera CCTV okay na twikira ginya backup ya solar na mundu angienda gwikirwo ndagwo ate nyamu ino mikiro yoka ukamba kuhinya karani ni zaire bukari yo ni twikiraga ucio ni we tutaga na ungienda rugiri wa thitima ni njikiraga okay yes rugiri ni nguria ni mwiroreri ni athekagirira rimwe ndoria mwiroreri ni mathekagirira ndoria ciuria ni mukarekaga njurie tondu riu ri okay ni ugwikira thitima rugiri rwa thitima electrical fence we ugwikira kana bina mundu ungi aya ni rutaga wira by the way Yugo na mwiroreri ndeigire murekage njurie na mutigae guthekera ni mathekagirira ndoria andu tondu njuragia we ugeka uguo magatheka okay kugo niwe wikaga uguo kuhamba ku iguru tukwamba na ngathi ni kuhamba na ngathi wega muno okay no karuta iro ciothe ndori uguo tondu erai ni mathekagirira muno by the way tondu njuragia kiuria makaiga Jane okay reke ituragie nigetha tugatiga gwika atia kwa assume ni andu ingi ni maciumaga akona tongihota kuhamba ngathi ni ukuhota ni ndi iguru ni ukumenya ndina wathe aiga ungimenya ini okay wow I like that umejituma kujituma lazima ungangane kabisa
Riu ogwo niguo irore ekaga mwiroreri we urenda CCTV urenda electrical wire urenda alarm urenda kiki Onogienda floodlight cia kumulika muciĩ ndwikiraga ni mwikiraga mwena kambuni tuna kambuni okay kambuni munyitanire na andu kadhaa ndagwo Lucy Think Lucy Think yes Lucy Think engineering okay Lucy Think engineering yes Facebook na WhatsApp na andu ciothe okay no cio ni onjoria murihire riu Lucy Think ni muganda munyone maruhe wira no na riu cio ni onjoria utari murihire riu no ni tondu wa kureka mwanake okeri nikio onjoria cio twamwe ihinda riu eke atia aige no mutuhe wira tumwagathiririe guku kwanja gibindi-ini giki mutupe hiyo kazi kana ni atia ni uthi mutuhe wira ucio ona no musunze gibindi giki nigetha tutwarane wega wira no nginya tubange ni wira ubangwo nigetha ona ithuĩ tukimenyithie kwanja murata wa Ngai TV meriria andu othe mamwire uhoro wanyu tutawambia huko riu tugukinyite ha ndamba gukuria kiuria kiria andu othe maroria wina mundu na igua mwiroreri ena mundu we akona mutu ndarenda mundu ndarenda mundu kehorere hau ena jeni koguo hataki mutu ako sawa hau hangi wira no igua ria rutaga you can support him umuhe wira wirenda CCTV wirenda okoro ni maskuru kana makanitha-ini institution yo yothe urenda CCTV murenda alarm murenda uguo wothe aiga ekaga no mumuhe wira na Ngai ni gukurathima we support each other ni tondu wa wendo wa Ngai kana ni atia tugukinyite ha we ni wagutuheaga uhoro waku ni wagutwira haria tugukinyite tuma handu ha guthaka na twaiga uthiite 5 countries na no uratanya guthie kugo ni undu guthaka you are very active mithako-ini na he undu twirire tukiambia ndingiriganirwo utwirire ati kuma hindi wekirwo operation iyo ya kuguru nduri wathie thibitari ringi ndiri acoka thibitari tondu wa maguru tondu wa maguru ona uria uiguaga atia kuguru gakugia haijawai we thank God for that okay before tuendere haria tugukinyete ri hena mundu ni ararikirie cukuru na arathomeire baby school na ya wathe kana na normal school no ni disabled na ni ararigwo ekwambia kutondu alimaliza shule amefanya computer iyo niyo mundu ekaga ya mbere ndaramenya eke atia kana mbie ha mundu tocio ngimwira atia mundu ucio ni abatie gwituma no mera ici ni kuritu gutiri handu ugiteitheka uguo you have to put some effort ndio usaidike ni kweli yes so he has to do kama alifanya computer anaweza jisanya kidogo ajiestablish then akisha establish he has to switch to one activity to another activity yes dia survive but akikaa hivyo etereire murango hinguke gutiri mundu ugioka nyumba kumuteithia ni kweli arigwo na nginya mundu tauga no agure sponsor tondu ni uthia handu kaigwa kuna mundu warugoma akauga atiri mundu ucio tondu ni aruga aruta wira wa computer ni hako ni ngumwe computer imwe yawe ya wira no agikara nyumba ndagiora guteithika no muthie handu mundu akuone akurie wewe unafanyaga nini nona agikuria niki uthomeire kana ki ungienda guteithio guteithio kiuga no agikwenda ta nyamu ucio ya wira no anya guteithia iyo ni help yo nere arabatara si handa utie na 2200 ucoke icio ni ukuria ni ukuria na ni njega na ti njoru no mundu ungi guteithia na kaundu ungi kari at least kiri uthomeire ri ni ukuhota kuria a lifetime ona kuna mundu ungikwira nie no go ni go na office na ndenda secretary tondu wekire maundu ma computer toka guteithiria handu kugo ni uraigua this at this era mundu na disability but ni athomete ena ka advantage muno ena advantage tondu ona ni ukoraga poster nyingi cigikirwo ni maheanaga ona thirikari ikihana kindu ni ugaga kwina category ya disability kuna category ona wira wa thirikari ni ugukorwo na opportunity mandikaga people living with disability yes nimeingia website mingi za government ugakora hau urorio kana wina disability na ugakora koguo iyo ni it's a good advantage wina disability ni uthomete no ugwire no ugwire koguo watu wajitume kabisa usimaliza tu shule ukaya hapo uthie college weke undu
Because hata mtu amesoma anaweza kutestifyia mkienda attachment mtu wa disability anakuaga na priority kuliko mtu normal. Okay. Juu kitia disability iko. Yep. Mutirang'eng'anira gitiri. So mukikuta mkwadu wa disability wengi niguo maroraga uyu athomete gakinyako. Okay. Mokoro muri ingi. Hau niho githomo gya kuru ningi gigukira. Okay. Koguo mundu athome na etume. Mundu etume. Na opportunities zitafunguka. Zitafunguka tu. Okay. Ena story noreke ngorie na nirahitukitwo noreke ngorie. History Gen Z wamejitokeza sana. History ya Gen Z ilikuwa hii mwaka ikia last year. Na watu wengi ukaona voice yao like they are wanaongea na voice yao inasikika. Tulikuwa tumehost hapa alikuwa na pia yeye alikuwa anatomea alikuwa na protest. Anasema it's not about where atu irakatiro na fight government, to voice our voice to be heard. What do you say about that? Now being a Gen Z wewe. Jua hiyo story as per me hata mimi niko na serikali kama inatu press. Cause mimi niko young ndio najilea. Yeah. But if wewe unajua sasa yuko stability, wewe ni kumaliza unamaliza. It's true. Yes. Me I'm coming up but hii kukama up yangu na feel like serikali kuna pale inanifinya sana. Na hii kukama up yangu nikiangalia, unajua kama kitambo tukiangalia wazazi wetu kitambo wazazi walikuwa na manage mpaka kulipa fee ya watu kama 4 wakiwa shule. But at this era if kama mimi mwenyewe siwezi jisustain. Ni watoto utaweza. Ni watoto kweli ndaweza. Ona hau tuna mwitu ucio no korea no turakora ndo akinya hatu kaja kuhuma. Turu wena bills yaku. Ndenda fare ya guthie kuona ki, ndenda guthie gwetha wira. But ndarwa oria ndirahuthira mbia ici na thirikari kindu iracoketa ritani ngona ni kuhinyo muno. It's true. Kugo mugambo wa Gen Z uthikiririo. Itagwikirwo politics, yani politics tegwikirwo muno mathikiririo. No akorwo nginya indo ni cirahamba bei muno. Wena ngiri thiku ici ngiri kindu. Niguo. Na ni ndi wiki ndirenda guikara maico na acio maico. Thaici ni gubatie guikara maico mega. Itambitie kuhuma tondu wa family uguo. Nona. Na ikorwo maico ndiramahota thaici ni maheni kunjira ati no support thirikari eno. It's true. Yes. Kugo marore hau ni mahati marore muno. Whether ni disability kana ti disability waangalie anake amarorwo mathikiririo yani. Hata government on my opinion haijekuwa on another hand thikadire yako supportive ni mundu wa disability muno. Tondu ukorwa nginya icio itirauga mundu wa disability wa heo thirikari ne mbia ciaragia. Eni. Ugakorwa nginya takiama kiama ni gubatie gukorwo na mundu wa disability tondu mundu wa disability no nginya akorwo hau niguo ni kire ndiraria ndiramenya ni kindi ruo ucio ndina guo niguo no kwena andu maugaga atiriri ndungijira Kenya no twage ona CS tutie CS wa disability tutie PS wa disability. So serikali ikisema iko inclusive I don't find that kwena ite nyingi muno citari na andu manda disability no meho kunao wamesoma kunao wako juu andu mena githomo andu mangihota gutongoria no ugakora matirekirwo hau. Turona mithako ni ungirora allowance ya muthaki boy na muthaki wa disability no menye murathi go privilege Kenya yo eno etiguo no allowance iri ko tofauti muno. Yes. Yanyu igoro kana ithi? What? Ungirora mundu agithii Olympics wa boy oya thahabu treatment yake na mundu oya thahabu wa disability ni wa indo tofauti indo igiri. Okay. Ni tondu ukorwa mundu wa disability mundu ebo anyita oya thahabu majue. Tuwe example ya ego. Edahiro wira ni thirikari. Ni ahiro. Aya, rudisha edahiro wira ni thirikari. Aigire mahiro wena thirikari. Wewe igwe mundu asabite aweta kindu akayo wera na thirikari. Na niki marehe. Sasa unaona hapo hata tukisema story inclusive haiko. Kwa hivyo hau thirikari ni kwenda irore. Au never irore muno makiria. Na ni watariria wega waiga. Na nima ona taru ntuonaga Olympics andu mashindari
Olympics yathira ugakora nginya news-inĩ Kenya eroire kina neroire kina no ugakora ogoro ithe Paralympics yokaga after Olympics na nĩ hinya ona ndingi matimenya akora na Paralympics ona igua ona kindu ta kiu gikiposti online ugithie guthoma comment ona aro magetheka makarigo ino nĩ ndu by the way watu hawana aware nie nĩ ngoragwo na aware hanini menyaga tondu ndina few friends mathiaga ukaigua atiriri after Olympics nĩ 1 week ikoragwo nigetha Paralympics yoke yambie at least ukamenya kwina something going on no andu aingi gutiri na awareness iyo ona kuweroka mure wonaga macinda maweroka magweri ona mutimenya ka mugithie na mugiuka okay niguo koragwo iria mugathie kiria mugekirwo flag but haitapewa that iyo weight iyo ya watu webo yes iyo nayo ni ukweli I can agree no nayo thirikari tondu na ndungi aria matwiriragira no athirikari ni and they want to do improvement utiri kimenyo toire no hadi malole hau muno na nikio andu maragia tukaria nigetha mundu ona we kire-ini icio ri we office-ini icio kana we committee-ini icio ri no alize undu toriku undu tocio aige no na maundu makoma magithie wega koguo no waiga watu waangaliwe vizuri kabisa Gen skizwe kabisa tukae tu chini tuongee watu wakae chini waongee andu mathikiririo gutari no horo wa kurehe politics muno ati ni politics aga ni ngani orahurwo mundu athikiririo let our voices be heard kabisa and I think that is the best way to go mugambo wa mundu thikiririo na wandu maheo ta opportunity tayo ri thina na wandu maheo opportunity tayo ugakora andu matire yumiria kana mundu imira ndarenda kwaria ndakoneke so when that opportunity comes wacha watu wajitokeze waongee okoro nita kwina musemanio wa sifu we na niramenya wina disability kana no uhote kwaria umaragara thiweke atia thie warie ajia hau hanyuthe kana ni atia abia hau ha MCA abia hau hanyuthe let your voice be heard tondu riu naguo we wakira muno ri ona ukendaga kurutwo ndukuhota kumira tondu nani ureka atia ni urehitha mundu ambie koneri ari twambie kwaria nigetha tume from a lower level to a higher level okay nĩatongĩrenda gũtwĩra nĩatongĩrenda gũtwĩra to nĩ njũĩ na maũndũ maingĩ mũno renda gũtwĩra Yo na gĩkeno ndĩna kĩingĩ mũno ni ũmũthĩ okay na gĩkeno kĩingĩ mũno nĩguo gũka kwa mũrata wa Ngai TV wakora andũ mararia maũndũ openly ni na he andũ ũkoranaga na mũndũ arenda ũmũtarĩrie rũgano rwaku barabara stranger kana ni maitho tu agakwea maitho kamenya we wina ciũria nyingĩ mũno kora mũndũ ũngĩkora by the way akwire no akwire we nimeona ukicheza poa uguo tu akwe encourage no menya kuna mũndũ angĩkuona aona tu wenda gũteithio na no nginya ũteithio thank you nĩ kuga hau to nĩ twaririo na last time tukiuga atiriri andũ aingĩ monaga andũ mena wathe makona handout bas torenda tu kuheo sukari urenda kuheo urenda uteithio like gukuona uguo tu akona tu uteithio nayo niyo twaigire ati okay ni kuri o mabataraga uteithio no iyo ti your first priority angikorwo wina opportunity tari mwana kio kirie kagari support him with what he do okorwo ni ta CCTV shona ni oi kundu mendaga CCTV wewe mconnect ende afanye hiyo kazi no tiga gwikira mentality andu amenda kuheo 200 anga 50 anga gibao yani urona tu guteithio ati haha akihoya uteithio by the way si kila mtu anakuanga anaomba msamaha kabisa na hiyo niyo by the way turenda bado twikire to create that awareness ti ati mundu ni kuigania iganitie no mundu ena arenda kwika maundu na moko make opportunity cionekage kati akaheo not handout na acio aria mendaga tu handout ri ungimera atia hakora hena mundu we ndoyo ndungi ndoy wira ndoy atia we amenyerete o tauni kuhoya no aingi acio moka kuhoya ti guthukia rietwa aingi tia guku tia guku tondu thaici are tuthaka nao mangenya ona jikarite hau we ukuya gugamba kurehe thina muno andu acio onaga aingi makihoya tia guku okay
tia guku guku mako marehetwo ni andu angi na marahoera andu marathie na marahoera mundu ikarite handu enda guthukuma na mbia mundu atindete hau akihoya agathukuma nawe akehithana haria waikirio 200 agoka akoya akaiga gakombe no that is very bad uguo ni oru muno cause if onakone uimetwo maguru we no rigo no remo nginya gutuma no utume wega muno no utume no gituma tondu ona town andu ni mahaya andu a kwara wira ona ungiuka ona kanitha uge ni uguka Saturday kana Sunday urakenderia andu tunyama ona ungiwa na kitu ki holder urakendia wega by the way ona taru ungiuka warie na bishop umete ni ndi na wathe tutawira uyu ndangikugiria ati uikare hau nja wendagie uhani mbeca ciaku ona thwiti kana biscuit kana ona gatuka no tiga gutinda ukienda ndurenda kunogorenda tu o handout niguo gukwiraga mundu no nginya etume niguo ujitume lazima hii nayo tujitume in order to succeed in everything lazima ujitume wa gwituma waikara hau wetereire kwiraga ucia korire wacu mugunda cia mukorire toro agikorwo nginya thirikari ni hota kwira mundu wa disability no hingure wira utari kuriha license ni magu support ona guigura gatuka yukire sawa ni ukuona kindu niguo by our last uria twirega mugani witu atire ukona ake last ri etagwo Koi she's my best friend na ni aratwirorera ni atwiroragira ni atwirire andu mena disability matire hakanju matire hakanju andituambia hivyo agitira matire hakanju kanju matikuitagia mbeca kuguo mundu yatige kwenda guikara tu no handout thirikari ndirakurihia we ruta wira fanya kazi no hejirire wagirwo ni kufuata no atijira nene ugithie wa county mundu ari sabiti were ni business permit urenda akire kwandikirwo no uri kiurari akindu kinini uthie ukarute wira okay kuguo when opportunities iko we wikarite hau uratwirorera uraiga ni no njendire guka kuu nigetha heo teithio turenda we ukioshia story yaku tondu ucio niguo nduria wina bata uteithio ni mega na ndungiuga mundu ndakaheo teithio no uteithio cio ri ukuria nginya ri na ukuria thiku cigana no ungihota gutwika empowered uige wika wira biashara yaku ri utume uguo twerwo ni kanji ni mugeni witu muthenya wa muthiri utume ri no kuhota kwendia na ni kuhota gusurvive kana ni atia okay riu kuri na andu ndirenda waririe ni nyenda mugeni witu kakariria eroreri itu mundu wina mwana kana mundu wina kana mwana ni munini kugo mwana uyu na ndeyui mwana uyu ndeyui itha tigetwo na cucu wao tawe gwambire kwirwo ni cucu wanyu icogerwo ni mamu wanyu kana maikara na mamu wao no mwana wake ena wathe muciari ucio ngimwira atia muciari ucio ni abatie kwenda mwana ucio biu tundiramenya mwana ucio no akorwo mwana ucio ni wakamuteithia ria mwisho muciari ucio ni abatie rore mwana ucio na kio na igue ata na thina muno nako mwana ucio ena gathina kiki ne batie aigue mwana ucio ni wake na mwana ucio okire uguo ahana that child is just a normal child he love tu kidogo yes I'm better parental care without discrimination I'm support tu if kama angepata mtoto able venye angemsomesha wacha invest na mtoto amsomeshe juu ajui huyo mtoto atamalizia wapi ama huyo mtoto ndiye atamfungulia njia yes so ni amwede tu na yani amweta muonae wa kawaida andakayokea ginya kumwena thabia indo ekaonao niguo mwana ucio nake aigua atiriri despite of this and this me I'm just normal okay thank you ni ndo wakuga hau ati ndakarega kumuhe mawira tondu angiriu arega hakundangimuhe wira no riku aka entertain laziness hari mwana uyu ndakaisolio laziness ya mwana ucio kiongo amuonie wewe hata itafika siku no ona mundu wa disability ati onako ni muiritu kaya gatura hau ndiye gutura yakaona mundu ndekauma athie gwake akarutiro ndio mutumia wa nyumba eyo no nginya aruge asavele murume aikeke na kikindu niguo onako ni guo turahura ni ahure ka turaithe ni kuhura ni thie nyanike niguo no tugia kwa wicha-ini ndore ni nguthie kwaneka tugidora tukiura mafua niguo
nona ni abatie kuonia mwana oyo ona wathie gwaku ni weka unao ni gwika uno abatie kumusupport yamwe ginya tuwira hau na mufundithie kuruta wira kwejitegemea ufundithie mwana ucio kwejitegemea okay na hiyo ni advice njega muno tondu gakora ringi aciari onao nio ma contributete ni undu wa kuonia mwana uyu toru ni aciarwe na watheri tena gathina kana tatari complete na he undu nyonaga taru na thunguri ni matwaraga ciana cia okoro ni ta footballers magatwara mwana akone mithako agatwara mwana ucio kundu kuria kurathakwo agatwara mwana ucio okoro ni kwa act theaters onawe no woe mwana ucio waku mutare okoro ni Nyayo Stadium at a very young age tondu riu muthi ni twa concentrate muno na horo wa sports and I thank you again yondu wa guka to encourage na gutwariria mwana ucio kamutwara okoro ni Parklands mwana ucio kamutwara okoro ni Kasarani thie na mwana ucio mwirorere therapy hiyo iko njega itakuwa mzuri cause mtoi anakuja kuona despite of this kuna kitu kingine nje onogoro ndina wathe wa maguru no he undu ngingika ati ukamutwara kona haiya ginya kwina andu toria watuthekia ati we wathirio kiona we wina maku uyu ndari ni aruta ndari ne sawa na very ena confidence ana mwiroreri witu we wina mwana mutware onogoro ti hindi ciothe ri I know at some point ni hakoragwo he arito kaigwa mundu akiuga maica ni maritu kundu guothe no ni wega o support mwana ucio okoro ni ta football okoro ni te mithako yothe marathaka we umutware na nigetha thake ndenda ugire mwiroreri witu bye ni tondu ndagika citu ni ciathira na nigetha njuke hinge ke juge ndake na muno okay and thank you for watching us and keep supporting us shukran sana okay asante sana mwiroreri wa gibindi kia mubire wa mwanya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ni ndagucokeria ngatho ni gukorwo hamwe na ithwe kuma riria gibindi kia mbirie nginya riu twakinya muico Ngai akurathime muno ngwenda gucokia ngatho cia mwanya kuri management ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV tongoretwo ni our Bishop John Githire Ngai akurathime muno thank you for believing in us ni thengio ngacokia ngatho cia mwanya kwi my producer aragera urutone na andu mugwete ndimugwetaga the man behind the camera Ngai akurathime muno thengio wa mwanya muno ngacokeria eroreri tu ngatho we ni wotumaga tuke o hindi we utwiroragira no ga comment no ga share no ka ugatuhe feedback ni ngenaga muno ni tondu wa inyu muhe feedback ona kibindi kia bia ona ni angi mambagia kundirikania thimu-ini yakwa ngora message tunakuona ni nyonaga ona wona itegucokia ri ngoragwo na thimu ni nyonaga koguo we wona itegucokeria message tunaona Ngai akurathime muno na Ngai amwike maundu mega tuonane next time na kwina namba cirathie hau thi on your screen koguo ungenda kwaraniria na ithwe anything urenda kumenya kiurio giothe urenda kumenya namba citu ci hau cia studio cia anything you want to know no na cio namba cia counseling kana guka thibitari kuria ngoragwo kou namba yakwa ni 0720 079764 iyo niyo namba yakwa na ujurie kiuria na nitugutwarana thabari no hamwe Ngai amurathime na Ngai ni akwendete muno no matter what you are going through no matter the situation that you see yourself in God loves you na gutiri undu turaga rucio ri ni gugakia better than gukiire umuthi till next time God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.